Ndigatiga kuga uri mwega Mwathani, na ndigatiga kuga we uri Ngai. Maria wikite uturo-ini uyu nigetha ngorwo ndi muoyo, maria wikite uturo-ini uyu nigetha muthuri uyu uthikiriria akorwo ari muoyo, mutumia uyu mwanake na muiritu ni manene, ni manene, ni manene. Ritwa riaku Ngai wa ngai ciothe rirogocwo. Hallelujah. Etagwo Pastor Paul Mwai, na rwimbo rwatukinyiria wega thaa 10 na ndagika 33 4:33 in the morning. Good morning ladies and gentlemen, good morning Kenya, haria hothe uri matura matiganite thiini wa bururi wa Kenya na nja ya Kenya. Good morning. Nigucokeria Ngai ngatho uria wandehe muthenya uyu wa keri 16th of March the year 2021. Ndumiriri ni nyingi nyandikiirwo kwa kuhera ni nguhera, wa gutugiria Ngai thie na mbere na kumutugiria, ona gwa kupost nda kupost undu Facebook ni kuri aria mafuataga. No ni gwenda kurekerwo once again tondu ndirari njikire muthenya wa ira turi thiini wa kwigagura kiroho, njikire the audio thiini wa YouTube iragia na gathina hanini. Situtajaribu siku ya leo tukugeria umuthi gwikaguo gwikira ho ona kinya ma umuthi no tugwikira thiini wa YouTube. Wagunjiri Facebook nigugeria muno, no muthenya wa Sunday ni ndaheirwo warning ni Facebook tondu huraga nyimbo itaramenya ni irugamitio kinya ndekira ndire na right, na riria ndirakinyirire kumenya uguo ndirerwo ni tondu wa uria page yakwa ni nene muno. I have a page, I have so many likes, koguo makoragwo mamurikite yakwa muno ndikae kuiya andu wira wao, ndikae kuoya mawira maria o mahetwo ngorwo ni nie ndirameka, ndikae gukorwo ni nie nda promote andu handu aria ma promote, ndikae gukorwo ni kwiyaka ndeyaka, ndikae gukorwo ni marketing ndireyekira nayo. Ni mararora macio na ni njui no megukinya hindi mone uguo tiguo kuri. Ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Ni twarikia kuhoyana no tuguthie na mbere na mahoya maitu muthikiriria wa Kameme, nigetha Ngai athie na mbere na gutwariria na gututungatira tukiarahura maroho maitu rucini rwa umuthi. It's such a big honor. Thank you. Gakunyita ugeni ndenyihetie muno nigetha tuthie na mbere na kugagura maroho maitu. This is Morning Glory gwa Kameme kayo ka muingi. Wow. Ngai akoragwo ari self-existing, na niguo tuona ni kuga we ndakoragwo na origin, ndari kihumo tungikira uguo tuge wa toria uyu wa ngunjiri aciarirwo mwaka uyu muthenya uyu hari na muthenya 1st of December, which year wa ngunjiri reke ndirikane. Na uguo we ona we uri muthenya uria waciarirwo, na andu mangigeria kuroketi njira ciaku muno makiroketi andu anyu, mundu utakuwi mundu utanjui angiuririria gwitu muno acoke anyite aciari akwa kana aria twaciaranirwo nao, agerie kuhoya kirira giakwa nigetha menye kihumo giakwa, na acoke amenye ndi mumbui tondu mutumia urakwa ria ni mumbui wa mbari ya njeru, agerie gutuiria no amenye maundu maingi muno ma guka aria mari na kuguo mbere kinya guka wa guka muhiriga witu, macio mothe mundu no agerie kumenya. Wangunjiri wa uturoretie ku ndimuroretie riri Ngai uyu wakumbire na akinyumba uyu turokaga kwaria ciake rucini nigetha twathiririe muthenya witu nene wake, nigetha twambiririe muthenya tumutugiritie na tukamuingiria thiini witu tondu ni gwethwethagwo. Ngai ni gwethwethagwo, tutingiikara uguo ta gutari Ngai, ni gwethwo ethagwo na tukaa kumumatha. Hindi ria turathoma kiugo giake, riria turaigua ciake, riria turaina nyimbo cia kumutugiria, tukoragwo tukimwetha na tukimatha ndugu itu nake itanaria maria turambiririe muthenya wa ira. Ladies and gentlemen, tugithie na mbere na kurikira uhoro wegie mahoya na kwinyerekia, uhoro wa fasting tondu ni muingi muno ona ndagika no tukuhiriirie hindi ya Easter. I am here to tell you now humility, ladies and gentlemen. Maundu mamwe matumaga Ngai atuike Ngai
What makes God God? Ni tondu number 1 akoragwo ari self-existing. Ni kuga niwe wituragia. Nduri uri ungiduiria gwitu tuirie maundu makwa tuirie ndi wa muhiriga uriku nigetha umenye wega. Ucoke utuirie Wangunjirie hikire ri, Wangunjirie ciana cigana nyo nawe makiuga ndikana kamwe, angi makoiga twiri ngona andu me thutha muno, angi makaga tutatu ngona mwe thutha muno, amwe matire mamenya. Ungienda gutuiria ndeto wega kuri uria witu kana uingire gwakwa umenye wega. No Ngai ona tungigeria gutura tuthomaga kiugo giake o muthenya tugathoma kiugo kia Ngai mathaa 24 for 365 days, gutire hindi tungiigana gutaukwo ni uhoro wake, na gutire mundu tungiiga haha atuhekirira kia Ngai kia his origin akorwo agituhe entirely everything about God. Andu aria thomu muno mana turuta great theologians, professors in it, moi maundu maingi muno ma Ngai, gutire wa naithirania kumenya kuna uhoro wegie unene na ukaru wa Ngai uyu. Maundu make matihotaga gutwirika nigetha amenyeke. Tondu indo ciothe ciombirwo niguo kiugo giatwira thiini wa Colossians, Kolosai 1:17, indo ciothe ciombirwo na undu wa hinya wake. Unene wake ndungitwirika, maundu mothe mokirwo na macokanirwo ni undu wake. Nikio etagwo self-existing. Ndakubataraga we nigetha atuike Ngai, ndabataraga nie nigetha atuike Ngai, ndabataraga kugocwo nigetha atuike Ngai. Riria turamugoca na turaria ndeto ciake, it is a good and a precious opportunity, ladies and gentlemen, tukoragwo tuhetwo ni Ngai twarie ciake. Tondu hindi ria andu mararia cia Ngai ni amoimagirira, witikio wao ni ukuraga, ni magiaga na ndirakwirira, ni matuikaga focused, ni matuikaga efficient thiini wa mawira mao, na ni matuigaga na thayo, makatuika peaceful. This God has no origin. Ndari kihumo toria Wangunjirie ari kihumo. Ndari kihumo tungithie tuge oimire hana agikinya hana. Ndakuraga. Nikio turamuineire rwimbo turamwira, glorious God, I bow before your throne. Ndainamirira nene-ini waku Mwathani. Turamuinira rwimbo turamwira, you are ageless. We nduri miaka, tutingiambia gutara wi wa miaka igana. Ageless. We ona nduri rika ungiringithanio nario wirwo wi wa rika ririku. Nduri qualifications tungireherwo tuge these are ino niyo CV ya Ngai. Gutire mundu ungihota gucokaniririo nene wa Ngai uyu oige ino niyo CV ya Ngai. Infinite God, niwe wituragia Ngai uyu, na arikorwo andu mamumenya mamwende, na arikorwo haria hanini eguuritie, tondu kinya haria hanini toi ni kwiguuria eguuririe kuhitukira the person Jesus Christ. Wangunjirie Ngai eguuragia atia? He has revealed himself through his son that we may know him. Ramabora ni kwirutururira Ngai erutururire kuhitukira murio Jesu Kristo. Ni tondu maandiko ma Ngai moigaga ati murio o thiini wa Colossians, he is the image of the invisible God. Kolosai 2 ni wokoragwo ari kiruru kia Ngai uria utonekaga. Koguo tuona kiruru tukona mundu hanaine na kiruru kiu. Riu Jesu Kristo ni kiruru. Twathoma uhoro wake uria aturire hamwe na ithui maria atwikire. Jesu Kristo ni kiruru kia Ngai uria utonekaga. And so erutururite tumumenye ithui kuhitukira Jesu Kristo. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, Ngai atwaririe ra Sunday agitwira tutigatangike ngoro, twihoke Jesu Kristo na tumwihoke we mwene. In all that is happening, let your hearts not be troubled. Ni undu wa guoya wa the third wave ya COVID-19 na maundu maingi. Mehia ni moru gukira COVID-19. Kwaga kumenya Ngai ni koru gukira corona. Kwaga gutia Ngai ni koru makiria.
Ni corona njuru, ni disaster njuru gukira corona. Kwaga gutaukwo ni Ngai na kumuhoyaga ari we Ngai. Guikara muturire ta gutari Ngai, it is more worse than COVID-19. Tondo COVID-19 ne gwikira mask na ndithambe moko. Na keep distance ne gwika ne ngugeria kwigitira nie mwene. No guikara na mehia utangikaira ritwa ria Mwathani Jesu. Na Jesu hakuhe gucoka kugira kanitha wake. Maya ndigatiga kuga tondu Ngai yanjirire nguigite kugwa kameme unjariririe. Na riria wangunjirie ukaga kwaria ciakwa ngakweheria kuu ndehe angi moi kwaria gugukira. And God said ni ari andu angi mangiaria wega gukira Lucy Wangunjiri. Ni ari angi mangiheana kiugo giki gukira Lucy Wangunjiri. Ni ari angi tutoi eigeire mangika maundu manene. And so I don't want to live in regrets. Ndikwenda gutura muturire wa kwirira. Na rikorwo ni ndateire Ngai. Na rikorwo ni ndekire uria ndagirirwo ni gwika. Hindi ria njigire ceceni-ini ya kameme kayo ka muingi. This is for you. This is for me. Rucini ruru twokira ni tutambure Ngai uyu tataragwo. I said our president has advisors. Joe Biden akoragwo na trail of advisors. Hari aria athomu muno mamutaraga. President nigetha etane eke breaking news tuigwe kwerwona. This is an executive order. Akoragwo ikarite thi na andu athomu muno makamutara makarora checks and balances iguru ria utongoria wa bururi. Hallelujah. No iguru ria utongoria wa thi na iguru. Iguru ria utongoria wa guku thi na iguru. Iguru ria maria mothe mahanikaga. Iguru ria maundu mothe. Ngai uyu ndirakwira ndeto ciake. Infinite, self-existing. Witoragia ndari advisors. Atuaga matua make in a sovereign way because he's a sovereign God. Ekaga uria ekwenda na unene wake. He's without origin. Ndari kiambiriria tungiikara tugiambiririe hana agakinyia hana. Uyu niwe Ngai uria utukiritie rucini rwa muthi. Uria ukuigite hau akuigite in 47 counties. Uria ukuigite kuurageria kunyitia karedio uthikiririe. Uyu niwe Ngai uria uturaga nyitirire moyo waku na moyo wakwa. Uyu niwe Ngai uria uratwira arenda gutwika to the priority of our lives. Uyu niwe Ngai uria gukiragia riria wirigitwo to ria njukiria. Uyu niwe Ngai uria honanagia. Uyu niwe Ngai uria wikaga manene. Uyu niwe Ngai uria twamwihoka mutwathi tutikaga kindu. Niwe watuthurire tutari undu tui. Na ni atui muno kuri uria twiui. Tumwirekererie twi guku werũ-ini. Tungikiuga ati atheru ni turore na mbere. Tukinyukie na hinya. Tutari guoya ngoro-ini ni maria matuthiururukiirie. Tondu we belong to a God who is infinite. Ngai utombirwo. Ngai utataragwo. Ngai muiyure ni unene. Ladies and gentlemen, Ngai ucio wa gutwarire different parts of Africa. Ngai ucio kunyitagirira. Ngai ucio riganagirwo ni kwira ni wega. Agikuruta agigutwara Asia kundu gutiganite. Ngai ucio wagaga kuhe priority niwe nambe motoro-ini waku. Etagwo Ngai kihoti. Let's stand to him. Tumutie. Na twetigire mehia ni moru gukira corona. Ni moru gukira mirimu mehia. Tondu kwanagia mirimu ikanina andu. No ni kuri gikuo kingi kioru makiria gukira giki gikuagwo kia mwiri uyu. Gikuo gia tene gutura uthinikaga noriraga naruo tene na tene ni undu wa kuranwo na Jesu Kristo. Ladies and gentlemen, Ngai wa gutwarire Europe. Uyu wa gutwarire ndukanjire wina mathina. Even if you are going through tough times, Ngai uyu wa na kunyitirira na kuigite kuo.
Ndukanjire we mukwire we na kieha. Ngai uyu kunyitiriire we mukwire no gakorwo no uraria no urahota kurugama no gathie. He deserves our worship. He deserves our adoration. Ngai uyu wa gutwarire Australia. Ngai uyu wa gutwarire America. Gutira makania nduri maratathikana ni kurito. This God deserves our worship. Ngai uyu ni abataire guthathaio. Ni abataire gutio. Ni abataire kuiguo. Ni tumwihoke as we start over. Muthenya wito 16th of March the year 2021. Tukigagura maroho maitho. Jehova twarathira muthenya uyu. Wow, powerful one from Manyari niguo tumwitaga ungienda kumuigua maundu maritu manene muno mekikaga Saturday morning gwa Kameme Kayuka muingi kana tukamwita Njuguna wa Giceha. Good morning ladies and gentlemen. Itigaritie ndagika 4:30 cia gukinya 3 nigetha irugame gwa Kameme Kayuka muingi thaa 11 cia rucini muthenya uyu wa keri twaurathira maundu manene 16th of March Ngai akionania. Muthikiriria turagweta uhoro wegie mahoya na kwihinga. No uhoe uteko fast, no uge fast uteko hoya. It is nita ihoya riu ritingigia kwenyerekia kugutikoragwo na impact. Ndirakwirire ihoya, it is the only activity area invisible God akoragwo akirelate na the visible man. Ihoya ni kwitikania na Ngai. Ta Ibrahimu agitikania na Ngai iguru ria Sodom, na Musa agitikania na Ngai iguru ria Israeli. Invisible Ngai ucio tonekaga agiitikaniria Ngai ucio tonekaga agiitikaniria na ithuĩ tuonekaga ri nikuo kuhoya. Wow, I love these powerful dear ones. Wow, rwimbo rwetagwo agu na agu. Kuma tene nginya tene. Tugikwirwo ni our sister Liz Gushu rwatukinyiria gwa Kameme Kayuka muingi thaa 11:08. Good morning ladies and gentlemen. Good morning. Wewe bururi wa Kenya, different counties bururi wa Kenya. Kundu dana hungura na kundu itaka hungura ever. Etondo ndungigania guthiururuka bururi uyu ni munene na ni munene. Ndari ni mucemanio wa athuri haroka harume mena nduthi manjira moimite kundu gwitagwo Maera na kuu thiini na muria Maera hau uguo haria hetagwo apana na kuu uguo thiini mokete na nduthi. God marambia kunjira maritwa itanginyita na ndeciria bururi uyu ni munene gwi kundu itakaingira no ni undu wa gwitikirika kuri Ngai. Hallelujah. Ngaingira mafuteti-ini micii-ini na guku kundu kwihithite na kungi kwi iguru. Ngaingira kuhitukira program ino ya kumatha ya kwigagura kiroho o toria nyingiraga muthenya wa Sunday morning kuhitukira program ya itaha ria muoyo. It's such a big honor. Na nigeragia kwimenyerera muno ladies and gentlemen tondu mandiko ma Ngai moigaga gutwirwo gwa cira gukambiriria kuri ithuĩ tukoragwo in the household of faith. Ithuĩ tumwiraga kiugo, ithuĩ tuhunjagia, ithuĩ twaragia, ithuĩ tanie njikaraga haha gutwirwo gwa cira ni ithuĩ tukambia koguo twara raini uguo. Mundu akirihwo wira wake uria wothe atuire arutaga amwe magake gatanjata tukiona uria watukwiriire. Hindi yo twarite raini tukiona uria watukwiriire. Judgment ikambiriria kuri ithuĩ na nikio ndimenyagirira muno. Nikio ndimenyagirira muno. Program ni kwigagura kiroho. Welcome inyuĩ mukiraga ithaa ria thaa 11. Welcome inyuĩ muri barabara-ini mukiumagara. Guoko kwa Jehova kwi hinya ti kwanju gutuhonokagia magerio-ini ni gukumutoraniria mukiumagara na mugicoka. Na ni twa command muthenya wa umuthi na twakwirwo rwimbo ni our own Manyari. Muthenya uyu weru ni ndawariria ni ndakomanditha cia Ngai
na Jehova ni egwika maundu manene. Inywe mwi all over Africa, different parts, Ngai aromutuga kuu muri ni kwa Ngai. Turarikanire mutigatangike ngoro na mundu ndagaikare akiinainaga, but involve God in all you do. Igiria Ngai thiini wa maria mothe ureka. Ithaa riri Mwathani, he ngoro citu kirigiriro, aria na njira nene. Turenda o gukumenya makiria, turenda o tutingi kumenya tuiganie, ni twathoma uhoro waku. You are an infinite God. We ndutaragwo, we nduri andu maguikaragia, we ndubataraga ithuĩ utuike we, no ni turaririria gukumenya, just at least understanding you more, Mwathani wakwa, nigetha tuhote gukuiga uri priority bururi-ini wa Kenya, priority matura-ini maitu, priority kuri family citu, priority kuri ciana citu ciathie gwika igeranio. We ni we Ngai, you are the priority thiini wa miturire yao. Utuike priority thiini wa makanitha, thiini wa aria mahunjagia, tondu ni kuri ahunjia matatuaga Ngai na mbemwe, matakoragwo maigite Ngai na mbemwe, maigite maundu mangi na makiaria makonekaga tari Ngai na mbemwe, but God is far from their priorities. Kristo tuiguire tha, Mwathani tuiguire tha, tukihe Ngai priority. Turi all over Asia, Australia, America, Europe, turahe Ngai priority. Tukimuingiria, tukira Jehova tutingihota gwithondekera, atonye thiini, atutongorie thiini wa muthenya wa umuthi na thiku iria iroka. Good morning, tukigagura maroho maitu. Radio yakwa ndienda hingũrĩra kameme, naigua nginya neighbor agĩtheka nyũmba nake ahingũrĩire kameme. Ndathiĩ na mũng'etho ndakora andũ akenu, kumbe othe maraigua kameme. Hau mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ mũtigagĩthiore mĩtambo, ndaingĩra ngari-inĩ kameme, andũ me mũgũnda kameme, na mũhurũkĩte kameme, maũndũ mothe no kameme. Amazing, amazing. Thaa 11 na ndagika 12. Today Tuesday, muthenya wa keri, wita muthenya wa fellowship kana wa Bible study. Thiini wa Mark chapter number 1. Jesu Kristo akiambiriria ministry yake, na ndeto ici no njokere ringi thiini wa Luke chapter number 4. Mariko 1 na ndeto ici gacokerwa ringi thiini wa Luka 4. Jesu Kristo akiambiriria ministry yake, akiambiriria guthingata kioneki kiria giatumire arehwo muhuro wa riua. Thutha wa kubatithio, immediately thutha wa kubatithio, atongoririo ni roho wa Ngai agithie thiini wa wilderness, na ku athire kugerio ni mucukani. Ni turonirio guo muthenya wa ira. No Jesu atongoririo atia agithie kugerio ni mucukani? Roho Mutheru wa mutongoririe atia agithie kugerio? Tiguo kwanyitirwo ndu tungiuga atia atongorio atia? Ni thiini wa maroho makonektaga, ti ati niguo kwanyitirwo kana akioyo na iguru. Ni inner leading, ni gutongorio na kuu thiini. Inner leading neo ikagwo ni Ngai we mwene kuhitukira Roho Mutheru. Ithe uria Jesu aturire muhuro wa riua amwitaga Baba, our Father, o kinya tu hindi ya gukua gwake agituikana eruo ruingi muno mutharabaini akimwita God. Uri ndirikania ngwire theology ya maundu macio. But now, ladies and gentlemen, agitongorio ni Ngai kuhitukira Roho Mutheru ni undu wa ngwataniro iria mari na hamwe nake nayo, internal relationship. Na gutongorio ku Jesu Kristo atongoririo ni Ngai ni part ya mahoya. It was through prayer. Na Jesu ari ku weru-ini thiko 40 ndarire na ndanyuire. Macio ni turonire ira na ni toy uguo. Tutiukaga kwaria, ndiukaga kwaria mari otoy ati nagetha umenye. Njukaga kwaria mari hena mundu moy makirio na kugira. No Ngai ndamuhete this opportunity ya gukorwo haha. Hena mundu toy ona ki ni nyandikagirwo ni andu matoy. Hena ona matari meciria no kugia undu tocio. But look at our God, a faithful Jehovah, that
kiugo giake gikiario undu ucio ukaga uri mweru o rucini kiugo kia Ngai giukaga kiri kieru thiini wa miturire itu. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, rucini ruru rwa tene rwa kugagura maroho maitu ri fasting ya thiko 40 atekuria nete kunywa thutha wake gukorwo akifast. Ririkana ngwirire gutire hindi ungifast utekuhoya, na mundu fastaga atekuhoya amenye ku ni gute akoragwo agite. You can pray without fasting, but you cannot fast without prayer. No hoe utekwihinga kuria na kunywa, no ungihinga kuria na kunywa na nduri na kuhoya na kugwa thiini, it is nothing. Koguo Jesu Kristo ni undu wa unene uria amenyaga kioneki giake, ministry iria yatumite oke muhuro wa riua, iria yahuthirire miaka 3, only 3 years, na the other gituika saturated by his power. This man Jesus Christ, the other gituika saturated ni unene wake, ati umuthe kiria giaragio muno, uria waragiririo muno thiini wa the other, thiini wa continent ciothe muhuro wa thi ni Jesu Kristo. Kuma gukie kinya kurituka uria uhakoragwo ciake ciaritio makiria, no uria ukoragwo ekireirwo muno kurababa boceterere, uria ukoragwo ekireirwo muno is the person Jesus Christ. Na hindio ari weru-ini ekaga maundu maya meri, kuhoya na kwenyerekia. Ahoyaga niki? Preparing for his ministry, preparing for what was ahead of him. Eharagiriria nigweka nikumba ombaga nigwaka guthondeka athondekaga foundation, muthingi wa maria mari mbere yake. Turonire muthenya wa ira, no humility, ladies and gentlemen, that great achievements requires great preparations. Agikonyo urenda guthie kuraihu wihariririe na njira nene. Muthenya wa ira turonire ati mundu wekire I just natikuhura na ndirahurana na aria mathomete the certificate kana diploma thiini wa pharmacy. Kaidi mundu njethaga tu ni kuri andu manjethaga muno, na mundu wethaga mundu ngidangi mwaga kayo kamwigi uhuko ne mushie nikuo tukenjerwo bui guko tukenjerwo bui. Ndiraragia nagetha nyonie mundu wina certificate thiini wa pharmacy kana diploma ti muthomu kana degree imwe. No, I was only using an example. Nikuhuthira example. Turona muthenya wa ira ati mundu wekire certificate thiini wa diploma wina diploma ya pharmacy no arute wira thiini wa pharmacy. Ona thibitari no athie kuria dispensing chemist. Ona mundu wina diploma no aheo wira eke kuo. Na mundu wina degree nake no eke ona ige pharmacy ciake ekage maundu mariku degree imwe. No mundu renda guthoma makiria wira wa ndagitari, mundu rathie beyond agatuika specialist, ndathomaga mwaka umwe, ndathomaga miaka 2, ndathomaga miaka 5. Aikaraga githomaga aambe guthoma miaka 7, agacoka keongerera githomo, aturaga athomaga na agigatuika specialist. Akoragwo I know they are listening na ndigienda ko magerie ko gutwiria my integrity nyoneke taitoi, but at least 10 years nigetha korwo ri a specialist na maturaga meongagirira githomo niki, because of their what they want to achieve. Na riria turenda kumenya uhoro wa ENT, twethaga ENT specialist, tukienda maitho tugathie gwetha ndagitari munene wa maitho, githuri tugathie gwetha ndagitari munene wa githuri, tutithiaga kuri uria urekire mwaka umwe na tukararaini mundu agathie na appointment. Ni uri wathie ugakora mundu wagire certificate wareirwo raini kuma haria ni andu mena certificate maigite magari cia onene muno meteri na kumwona ukaruta 5,000 nigetha umwone niki, tondu ndagerekereria his kiria giothe iyuririe for nothing. He has taken so many years equip nigetha hote guguteithia na hote kwendeithia. Wangujiri urenda gutwira atia macio turaragia muthenya wa ira
Ni undu Jesu Kristo ni arothagiriria kona the magnitude of the mandate yari mbere yake, his ministry. He required time ya kwihariria. Afataraga ni amenyaga nyumba iria araka uria gukorwo igana nehana. So he took time nigetha aharirie foundation ya nyumba iyo, for lack of better words. Great achievements. Na hindiria na ithue turenda maundu manene mekike mucie wakwa utungata-ini uria Ngai waheire biacara-ini no muthamaki tufataraga kwihariria na njira nene muno kiundu kiria urenda gwika. Mundu athiaga handu ugakora handu hena construction iguka coming soon, ugakora mataragita maria maigitwo homa, ukarora tingokori ici cirutitwo gukorwo ciumite China, ici ingi ciumite Agaku. Why are they big machines assembled? Ni todo wa the greatness, the magnitude of wira uria kurutwo handu hau warothiriria wero hahena wira turaruta ndukubatara kwirwo it is a big thing. Ndugweterera kwirwo it's a big thing. No ngikora haigitwo giciko gia tiri na wheelbarrow eterera mundu mwoke kana andu eri, it is not a big thing. But depending on the preparation, niguo tumenyaga kiundu kiria gigwikika. Wangujiri take us to the point. The point in all humility, ladies and gentlemen. Ari thaa 11 na ndagika 21 Mwathani Jesu ni undu wa kumenya kiria kiari mbere yake. It wasn't easy gutukwira gutukura gutuma tumumenye, gutuma twende Ngai tutonaga na maitho, gutuma andu mamwitikie, gutuma arume aya 12 mamwitikie. He took 40 days praying mahoya na agicoka agiuka na bulldozers etagwo fasting, kwaga kuria na kunywa. Bulldozers mataragita macio ngugaga riu wona mothe maria assembled ukamenya wira uria kurutwo. And he did this for 40 days. Ni tondu ihoya rikiritwo riumitwo thutha na fasting manene magekika ndegera gutumuthikiriria thutha wake ku fast na gukorwo ni ahoete. Na thutha wake kuhotana, he successfully resisted temptation cia mucukani. Koguo no understandaga maundu ma Ngai. Saitani oimirire hindi iria Jesu Kristo ari most vulnerable. Hindi iria tari na hinya tondu wa Mungu ari o mundu one Ngai. Akiambia kumugeria ni tondu tugeragira magerio maingi hindi iria turamatha Ngai, riria twenda Ngai. Andu amwe riria twetuire itua tuiga giki nikio kioneki noguo twambiririe mathina. Riria twaingirire makanitha-ini tukiuga twatuika ahunjia, riria twetikirire kuhonoka, riria twetikirire kumbura Kristo, riria twirugamirie biacara na tukiuga guku ni Ngai uri thamakaga, hindi iria twarugamirie micii itu tukiuga uyu ni wa Ngai, hindi iria twetikirire gwi commit tukiingiria Ngai maundu-ini maitu, noguo mathina mambiririe kuharuruka. Ukonaga andu matahoyaga, andu na matendete Ngai uria we omwendete, na warora maundu ma uria marathio karigwo what is this. Ni andu kumenya matamenyaga uria Saitani akoragwo akimenya the impact, akamenya kugutha nigetho give up. Muthenya wa Sunday down the skit dekeirwo drama ni arume ikinduta maundu maingi muno, arume magika drama yati uria Saitani akoragwo arakwariria uraririo mwena uyu ni Ngai no karirio mwena uyu ni mucukani akigeria gukuia andu matikae kwenda Ngai. Wangujiri bring the point. Wangujiri we rehe point iyo fasting. Thutha wa Jesu gutoria mucukani agithia kiambiriria utungata uria hetwo aurute. Turawonire wi thiini wa Luke chapter number 4 ni urathomire na manifesto ya Jesu Kristo. Ni urathomire ndirakwiri uthome manifesto Luke chapter 4 and verse 18. Akihujia uhoro wigi uthamaki wa Ngai, immediately atoretie akiambiriria the ministry. Ladies and gentlemen, hindi iria twa fast twenyerekia, hindi iria twa mahinda twenyerekie ni point ya intimacy na Ngai, ni kunyitana na Ngai, ni kuiga Ngai na bemwe thiini wa miturire itu, ni kufocus attention itu hari Ngai. To irathimo ciake ndirenda kina thikiria ndirenda, but God himself. Ni gutwara mahoya beyond personal things, gutwara mahoya beyond I want this. Wambia ukanyitana na Ngai
na tikume kuma hari ari agukuhiririe niwe kuhota kumuigua wega muno makiria no hote kumuona muno make tondu Ngai ni aciraga na njira nene muno rimwe na tukaga kumunyita because of being busy. Fasting ni kuheana ngoro citu ciothe, our whole heart to him, kuhitukira mahoya, ni kuonia Ngai uria ndimwendete no uria ndirakena niwe. God, I appreciate niwe ujigite moyo. Ona muthenya wa umuthi da appreciate niwe unangagira. Da appreciate niwe hinya wakwa mundu akagia na ihinda ta riu. Setting yourself apart and seeking God rather than your own interests. Kwenyerekia fasting ni kuiga Ngai ari na bemwe ugatigana na interest ciaku ukaromboya ma Ngai uyu ritwa riake rirogocwo. Kwenyerekia fasting ari thaa 11 na ndagika 26 5:26 in the morning, ladies and gentlemen. Na nyihete muno Ngai atugire, nyihete muno Jehova nenehe, nyihete muno nie ndiganire Ngai onekane, nyihete muno ngitugiria Ngai wa Ngai ciothe. Fasting it is tikugeria kwigwatira kindu kuma kuri Ngai. It is not trying to get something from God. It is a matter of trying to get to God. Nyita the difference. Fasting tukugeria kwigwatira kindu kiu kuma kwi Ngai ngianite ogwo kinya Ngai yohe apana. Ni kugeria kuingira kuri Ngai, ni kwigire kugeria mothe uingire kuri Ngai. It is a matter of trying to get to God. Tondu jaine cia Ngai maundu manene ni mekikaga. Fasting, and a good one by Eston Ita. Hi, my brother, you are such a blessing. We kirathimo kuri aingi. Twambiririe na wangonjiri rwimbo rwitagwo irahiro. Ati Jehova ngugutua irahiro riakwa. Uguo ni kuga ati riu riria utuite Jehova irahiro riaku ni uria gukwira ogeka, ni ugaikara gwake kuri thina kana kuri gikeno, ni ukamwendaga ni ukamwehokaga. Jehova, that's who you are thiini wa miturire itu. Ritwa riaku Ngai mwega rirogocwo, na tondu wi irahiro ritu Ngai, mihango-ini itu ya guthie mawira-ini maitu muthi twaheana moko-ini maku. Mihango itu tugithie angi magithie mathiko makwirirwo ni andu ao moko-ini maku Jehova. Ngai mwene tha, Ngai mwene uhoro wothe wa kumaniriria, mahe kirigiriro, mahe mwihoko, mibango yothe yagirire. Amuthingu mihango itu andu magithie appointments cia ndagitari, angi magithie interviews moko-ini maku nigetha we niwe irahiro ritu wionanie tondu wi Ngai. Riniro ihoya ndarugamia hari we rucini rwa umuthi tondu wi Ngai kihoti munene wa nene. Andu aitu muthamaki, andu aku magithie mawira-ini mao makwandikwo magithie biacara-ini, I seal them by the blood of Jesus. Nidarega miaki, nidarega besa kura, nidarega mitino mawira-ini mao, nidarega kuhinyiririka, nidarega ngoro kuinama thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aria mahetwo warnings mawira-ini, teithia ngoro ciao gukwihoka ona gukurora. Andu aria moimire bururi-ini wa Kenya magithie kuruta wira guku mihaka-ini mabururi turiganitie, Sudan, Somalia, Tanzania, Uganda, Ngai wakwa mabururi maya mothe mari around us, South Africa, Africa kundu gutiganite, Jaya Africa, matirire githithi giaku utuike irahiro riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria matari na mawira na ni moimire guku magithie nja, Ngai wa Ngai ciothe maturaga metereirwo ni andu ao nigetha mamateithie, metereirwo mateithie aciari ao, metereirwo mateithie ciana ciao metereirwo mateithie aria maciaranirwo na ni marituheirwo ni kwaga mawira. Niwe irahiro ritu ndarugamia ihoya thiini wa ritwa ria Jesu. Ndetikaniria nawe iguru tondu kuhoya ni gwitikaniria na Ngai uria watumbire. Ithuĩ twombirwo tugetikaniria na Ngai uria watumbire. Kuhoya ni gwitikaniria na Ngai, kuhoya ni kuonia Ngai that
He is self-sufficient. Na ithuĩ tũtirĩ. Kũhoya nĩ kuonia Ngai tũtingĩigania no tũmwĩhokire. Kũhoya nĩ kuonia Ngai atĩ nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩu twetĩkia atĩrĩrĩ, aya magiĩkaga marĩ nja ya bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. It will go on records. Karabo mweri 16 mweri wa gatatũ Tuesday, Ngai nĩekire kĩũndũ makĩmwĩgwatĩra kũhĩtũkĩra program ya kwĩgagũra kĩroho gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. It will be in records. Gũcererwo nĩ Ngai ũyũ irahĩro. It will be in records. Atĩ nĩ mathire mathibitarĩ makĩrorwo makĩonekana mena thĩna ũyũ na magĩa guoya wa kũrigwo tũgwĩka atĩa, makĩhoka Ngai ũyũ irahĩro ritũ, makĩingĩra thĩinĩ wa kũhoya makĩhinga, Ngai akĩmonekera. It will go in records. Aya marenda mbeca cia thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngai ũrĩa ũheanaga, he is Jehovah Jireh. Tũkĩmwĩhoka, he is providing everything and he has provided. Rĩrĩa Jesu athire mũtharaba-inĩ, Jesu Kristo ukiuga mothe nĩ mathira, ũgĩtuĩka no kiuga it is finished. Jehova Ngai ũhithaga arĩa athingu hatuĩke gĩikaro gĩakwa niĩ na mũthikĩrĩrio ũyũ ũthikĩrĩirie. Tukĩhitha harĩ we tondũ we nĩwe priority thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo tũragagũra maroho tũhote gũtinda na thayũ. Rĩtwa rĩaku Ngai wa Ngai ciothe rĩrogocwo. Thank you so much our brother once again, Neston Ita. Powerful, powerful, powerful. Maũndũ-inĩ mothe me mbere itũ, arutani thikĩrĩriai inyuĩ mũthikagĩrĩria Kameme, gĩi na hinya na ũcamba mwe moko-inĩ ma Ngai, mũkĩrora ciana citũ mũtikũrwara. Mandagĩtarĩ o nurses, listen to this. Ndaria ndĩ ndungata ya Ngai njitĩrĩrie maguta na ĩkamũrwo. Mũgĩtũteithia, I cancel sicknesses thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria hinya mwerũ no tugi mwerũ, even to the leadership ya bũrũri ũyũ, led by the president na deputy wake, leadership yothe, leadership ya kanitha, ndungata cia Ngai iria ciaragia maũndũ manene magekĩka. Ndaria nene wa igũrũ kũmũtĩa, as we honor God, igũrũ narĩo rĩgatũtĩa. Na andũ arĩa ona ndagĩka ĩno ngĩaria gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩra, gũtirĩ ndĩraria no maretha kaũndũ mangĩona koru ndoiga kana kaũndũ kangĩethwo. Nĩ ũndũ wa kĩu kĩnini mwaigua, wĩtĩkio ũkaga nĩ kũigua. Ndamwĩta kwa Ngai, ndamwĩta kwa Ngai, ndamwĩtia kwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ nĩ mũiguĩte, kĩu gĩothe mũiguĩte kĩrogarũra ngoro na meciria. I call you back to God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ ũcio nĩ wahinga na Jehova arĩ gĩtĩ-inĩ agĩthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen and amen. Mũthenya wa ũmũthĩ tũhoete mahoya maigana ũna. Koguo tũtietereirio rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria tũhoe. We've been in prayer. Tareke thome kiugo kĩ haha. Arĩ thaa 11 na ndagĩka 40. Yoka mwege, amen. Kayoka mwege, amen. Igano rimwe gaturumo rimwe Kameme FM. Sesenito, amen. Noko gatigagia, amen. Igano rimwe gaturumo rimwe Kameme FM. Nĩgwa Kameme nĩkuo kumaga maũndũ ta maya, mathuthurie wega, makaribaribwo, mabacĩrĩirwo, makamenyererwo, irio nduge wega ikahota kũheo mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Arĩ na message ndandĩkĩrwo haha wa Ngũnjiri Jobs. Jehova ũrĩa tũhoete na twetĩkĩtie nĩ tũmwĩtĩkie kinya igũrũ rĩa mawĩra maya, and I call them back to you. No Ndĩritũ wanyandĩkĩra message, Ndĩritũ uko pande gani? Wanyandĩkĩra message atĩ hoera ngie wĩra wa Ngũnjiri hote gũteithia andũ aitũ. Tũrarĩkanĩire tũtikahoyage ihoya ta rĩu. Ndĩritũ, allow me to say this. I know you don't mind. Tondũ nĩkĩo ũthikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Can you imagine kwĩ mũndũ ugaga niĩ hoerai, niĩ ndĩrenda ngie wĩra hote gũteithia mũtumia wake, hote gũteithia ciana ciakwa, hote gũteithia. Ũngĩgarũra mahoya ũguo hoyaga, Mwathani he wĩra ngũheage kũringana na Maraki 10, nĩgetha ngũheage ngũtambũre we, ngũhe gĩtĩo, nĩgetha arĩa angĩ makĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 ndutage 15%. Imahane ta wa Ngũnjiri matirutaga 10%. Mamenyire Ngai makĩria magĩthiĩ beyond 10%. Gĩcunjĩ gĩa 10 aca
twamenyire Ngai undu riu twatwaranire na Ngai undu kumenya uria Ngai ya operataga principles ya Ngai tuheaga Ngai generously. You even give a tithe generously, an offering generously, guteithania generously. Tuteithanagia tutekumenya na tutendo kumenya andu acio ni aku tinagetha tukorwo record-ini ciao. Apana, ni Ngai one ikwiheana biu ugatigwo kiuria ngo survive atia wiki iyo na mweri ucio ngo survive atia. Koguo kotangicenjia ihoya, just try this tondu nini ndageririe na ndanahe andu ingi this principle neke wake thiini wao. Ucenjie ihoya uge Mwathani he wira na thiini wa gicunje gia 10 kia mbeca iria ndionaga o mweri nie Ngai ndiheanaga gwaku 15% kana uge ndiheanaga 20%. Ndikaruta 10 Ngai, geria Mwathani wakwa wone nie ndikweaga 20%. Ngaiga muthitho wakwa iguru tondu andu aria meigagira muthitho iguru kwihaga magakigia kanyamu mamenyureirwo. No mundu uranyandikira ndari ona kienda taria kuhana atia. Ni nyendaga kumenya atiriri, how is your giving life? Anyway, giving ni toroka kurio another day, but edit your prayer. Irira Ngai na kiria werira Ngai. Psalm number 50. Wona time muthenya wothe uri thoma Thaburi 50. Ndukana make a vow mbere ya Ngai wage kuhingia. Ndukanerire Ngai ni gwika Mwathani wahengeko wage gwika. Ndukana ri indo ciothe andu aria matahandaga maturaga gukigethwo ni aria angi makoragwo na maithori. Gukiura ura ni uira na gutira hando. Tari andu ni kuhanda mahandite muno, ciumirite muno, iuri utanahanda ekindu akagetha. That's a principle for God. That's God's principle. Mundu utanahanda ndari kindu akagetha tondu ndunahanda. Kwa Ngai nakuo guthiaga oro uguo. Mundu tahandaga kwa Ngai acokia ikare uguo ambiririe kwirorera aria angi moigaga mahoyaga ngoma aigage ate andu aya mahana ni kuria ndatuikire hasura. Ritwa riri hasura ni ritige kuhuthirwo uru. Ni andu amwe matuikite ithayo na andu maregire kuhe Ngai indo ciao iria Ngai amahiti ciao ni Ngai wa maheire. Mundu akaga kahinyiririka gathinika wathukuma watwarithia nduthi wathukuma 400 muthenya ukaga kuhe Ngai 40 only 40 ukaga gucokeria Ngai ngatho then kwaritu hauga ituraga ni nduraga uguo guku ni kuhazo. Excuse me, ni tutige kuhuthira ritwa riu uru. Thaa 11 na ndagika 45 ni nguthomaga kiugo. Kiugo kiria nguthomaga ni maita meri. Kia mbere muthikiriria Mathayo 6 muhari wa 25. Matthew 6 verse 25. Ni undu ucio ngumwira atiri nuyu uratwira atiri Jesu Kristo umenyewe ni Ngai. Ni undu ucio ngumwira atiri au ni amarerwo ni nie nawe uthikiririe. To all mankind. The Bible is not for Christians. The Bible is for mankind. Biblia ni andu othe mari muhuro wa riua. Agojiri kinya Ithiramu kinyo hindi kinyao. Jesu Kristo ti wa Kristiano. Ni kuri aria mamurumirire matuikire Christians. Kristiano aria mamurumirire. But Jesus is for us all. Andu ni matige kurega Jesu moige ni tondu tutiria mwena uyu. Apana. Ni undu ucio ngumwira atiri tigagai gutangika mioyo-ini yanyu ni undu wa kiria muririaga kana kiria murinyuaga. Ni nguria kiguhitukite muno ari unyuage ni gwathukire muno kana kiria murihumbaga miri yanyu. Riu ni ona no nyendega guokira na ndire ni atia ni gwathukire guthukite muno. Tigai gutangika ni kiria muririaga kana kiria murinyuaga kana kiria murihumbaga miri-ini yanyu. Githe muoyo nduri bata gukira irio. Githe gukorwo mundu e muoyo ti undu munene gukira irio. Naguo mwiriri ukagia bata gukira ukagia bata gukira nguo. Githe mwiri gukorwo nduri na mwiri nduri bata gukira nguo. Tigai gutangika ngoro. Ni undu wa kiria mukuria kana kiria mukunywa. Let us trust in God. Ndakwira nguthoma maita meri.
Mathayo 16 muhari wa 19 Matthew 16:19 kiugo kia Ngai gikoiga atiriri ningakunengera cabi cia uthamaki wa iguru na kiria giothe ukoha guku thi nigikohwo iguru na kiria giothe ukohora guku thi nigikohorwo iguru. That's a principle ya Ngai. Kiria mukoha guku thi ona iguru nigikohwo na kiria gikohorwo guku thi ona guku thi ona iguru nigikohorwo. Kiria gikohorwo guku thi iguru kiohorwo. Kiria gikohwo guku thi ona iguru. Koguo everything starts down here. Nindiraiguika maundu matiambagiriria na kuria iguru. Ngai agika maundu kwa maundu mambagiriria guku. Ground mambo ikiwa tofauti sasa shida inaingia. Mwathani aramba kuga muohore guku thi. It is through prayer. Na guikara uria Ngai endete. Tuona atiriri muthikiriria tukirikiriria maitu ma muthenya wa umuthi. Fasting it's kugeria kwegwatira kindu kuma kuri Ngai. Atiriu nie fastete unigetha Ngai ahe wira. Na kwe mundu ra fast ndatete Ngai ona ndamuiguite ndamwathikiri no ni arenda heo kindu. Ungiuma na kuu atia uke kwa Ngonjiri uke urugame uge to kaeka karia gake enako kamwe ugairwo ni watuika muriu. You cannot. You are an outsider. Become migode gayagirwo sons. Inheritance iheagwo sons. You must be a son thiini wa thamaki wa Ngai. How do I become a son nigetha ndigwatire na hotage kwaria ngihoya ngohorithia guku thi iguru gukohorwo. Abide in the vine. Ikara thiini wa Kristo. Itikia mwathani uyu. Am I making sense? Rekei tutige kugeragia kwigwatira kindu kuri Ngai ati nikio ndira fast ati we hindi yothe ungi fast ni umenyekaga ni kuthuka guthukire he kindu kwendaga. Do you know you can fast utari na kindu kwendaga tangible? No o fast nigetha uria Ngai endaga kuhinge. Mwathani gwatangathwo with 3 ya COVID-19. No daigira thiini wa 3 days fasting, the Esther fasting. Daigira thiini wa 5 days fasting icio tugi waku. Ngidikire ya hinya waku thiini wa bururi wa Kenya. Gutire handu rera mwathani na kanyumba karike. Gutire handu rera mwathani na tubesa turia ndirendaga. Gutire handu rera mwathani na andu akwa meke. But when you are praying the might of God, hindi urahoya nigetha uria uri thiini wa meciria ma Ngai mahinge. Ukihingaga, makihinga. Ngai ahitukagira gwaku ekite maundu manene. That one out of experience I know. Fasting is not a matter of trying to get something from God. It is a matter of trying to get to God. Kugeria gukinyira ngoro ya Ngai. Kugeria kuhutia ngoro ya Ngai. Fasting doesn't change God. Macio ndurite njugite na ndacokera ringi. Ko fasting guticenjagia Ngai ni ithue gucenjagia. Na gukagarura mahoya maitu. Fasting ni ithue icenjagia ne kagarura mahoya maitu. As we wind up, ladies and gentlemen, Ngai eriviraga kuri ithue kuri andu aria mekwenda kumumenya. Angikorwo ndwi na bata na kwenda kumenya Ngai, he will not reveal himself to you. Ndekwiruturura kumenye. Na tuonire erutururite already, he has done that. Akeruturura through one person, Jesus Christ. Through the person Jesus, kwitukira Jesu Kristo tukamenya Ngai, because he is the image of the invisible God. Colossians. Niwe kiruru kia Ngai uri otonekaga. Na Ngai ogweruturura kinya Jesu Kristo kuri ithue. Andu aria moe Ngai ni aria mendaga kumumenya. He reveals himself only to people who want to know him. Agikondo kwenda kumenya Ngai ndukamuona. Nikio ndu maikaraga miturire makonekaga ta maundu mao mari mega muno ta kwagirire muno na Ngai ekuraihu nao. Niki count days eterera. Ngai ndahiohaga gwika maundu kurakara. Eterera oro uguo. Twiroragire na maitho tukeonera. Atwirite thiini wa Jeremiah 29:13. Kiugo giakwa kia mwisho ngirikia program muthenya wa muthi. Jeremiah 29:13. Nimukajaria na monyone. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Muri jaragia mukanyona, mwajaria na ngoro cianyu. Muri ndwiragia mukanyona, mwadwiria na ngoro cianyu ciothe. Gutwiria Ngai na ngoro yaku ya yothe ni undu ni gwika atia. It is kuigua kiugo giake, kwikira maundu ma Ngai, guthoma kiugo kia Ngai uyu, guthikiriria maundu make nyimbo cia gutugiria Ngai uyu.
guthikiriria kihunjio gigutuma ndwethe Ngai na Ngai ni gwethwethagwo. When you find God, unginyita Ngai we mwene, ukadiscover maundu make mothe magwake. Ungimenya nie umenye na uke gwakwa, ukumenya maundu makwa gukira uria wiragwo na kuunja. Ndwiriai Ngai agatwira na ni mukunyona, mundwirie na ngoro cianyu ciothe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Jehova, we niwe Alpha kiambiriria, na niwe Omega, niwe kirikiriro gitu, niwe mwihoko witu, niwe irahiro ritu. Tugithie gutinda muthenya wa umuthi twehotha hariwe, niwe Alpha and Omega. Take over. Twathikire Ngai kana twage kumwathikira, watho wake no uria wa tene, egutura Ngai na ndagacenjia. No menye Ngai ni ekiraga distinction kiundu gia gutigithania andu ake na andu aria angi na aria matamui. Ekire uguo thiini wa ibuku ria Exodus aria mathomaga ati guku gukaiyura ngi gukayura mai mao ni matwikire mathakame, guku ni kugeire nduma na magayanitio ni rugiri ruru, no guku kungi gutire. Ngai akirwirira ariake. Twathikire Ngai kana twage watho wake ni uria wa tene. Ihoya riakwa ni ati nie nawe twitikire gwathikira Ngai uyu. Rwimbo rwitagwo Alpha na Omega, tugikwirwo ni St. Aloysius Catholic Church. Muthamaki mwega mutura muoyo, ithaa ria thaa 10 ni tukuhoire maita maiganona, na tweiga hariwe hamwe na bururi witu na family citu, twehotha hariwe tugikomandi muthenya wa umuthi. Twakwirwo rwimbo ni Manyari ati muthenya uyu twawathiriria kirathimo na tha ciaku. Thengio ni utuiguire muthamaki mwega, ithwe tuli ciana ciaku na ni twakomandi wega waku. Ona ithaa riri twahoya mahoya maingi maguthiururukirio na thakame ya murugu, tugithie maundu matiganite, twigwatire wihokeku waku na hinya waku, kuri tukatukuonete turiumbura ati wihokeku waku ni wa tene na tene. Oya ngatho citu ni tui ni wiguite mahoya maitu. Oya ngatho citu Mwathani, ni utugite aciari aitu, ni utugite aria tuciaranirwo, ni utugite ciana citu, ni utugite njiarwa citu, ni utugite athuri aitu, ni utugite atumia aitu, ni utugite president witu na deputy wake, ni utugite Mwathani family ciao, ni utugite leadership ya bururi uyu, ni utugite ndungata ciaku Mwathani, ni utugite andu a bururi wa Kenya, mari Kenya na mari anja, mari nja ya Kenya, tondu we ni we irahiro ritu. Alpha na Omega, mwihoko witu wi hariwe. Alpha na Omega, tutingitoria tutari nawe. Alpha na Omega, utwirire we infinite God, ati we ndutaragwo, we Ngai nduombirwo, we nduri kiambiriria na kiriko turaga tene na tene. Ni twakunenehia na twakwambararia, riu githamakiri andu aku, tutinde muthenya wa thayo, riumagariro na ihundukiro, thakame ya Jesu iguru ritu. Ndoiga atiriri toria Ngai uturaga muoyo, mundu wothe uthikiriirio uri na ruo, ndatangatha uhonio kuhitukira kuhurwo kwa Jesu Kristo. Kuhona muri miciini, kuhona muri mathibitari-ini, ambia ikumbura mukiraga Ngai ni wega, mukimwira Mwathani thengio ni gutuhonia. Toima thibitari tugagutungatire, toima thibitari tugagutungatire, na aria mutari muimbura Kristo atuike muhonokia wa miturire yanyu. Hoya ihoya riri hamwe nani, itikia tuwira Mwathani Jehova ni wega ni kunyenda, ndeheana hariwe, unyite, undongorie, utherie mehia makwa nigetha ngukenagie.
Amen. Ihoya riu niriaiguika matu-ini. Ihoya riu niritwaraga mundu level engi. Ihoya riu niriheaga mundu kirigiriro. Na riu ithuothe twi moko-ini ma Ngai turi na kirigiriro, turi makiria ma atoria umuthi na thiku iria iroka. Twahoya twitikitie Mwathani utuigue. Mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru ni gutwike guo. Hallelujah. Urogikumio wewe iguru muno. Igithie kurugama thinacara gwa Kameme Kayo ka Muingi. Ndungata yaku wa Ngũnjiri ndoiga ni thengio ni kuhuthira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mutheru. Amen and amen. Aria mekwenda kuigua maya tukwaragia ni ngumekira YouTube later, Evangelist Lucy wa Ngũnjiri Official. You can subscribe. Thank you.